Itũra-inĩ rĩa kwa Budani kwa mũrũrũngano ũyũ wa mũingĩ wanjĩrĩirie ũyũ arĩ mũrũrũngano wa kana harĩ kiumia kĩmwe kĩrũmanĩrĩrio. Aikari a wodi ĩno magĩtetia thirikari ya kaunti ya Nakuru kumana na wagi wa maĩ mwena ũyũ kwa ihinda rĩa ciumia ithatũ. Tũikarĩte ciumia ithatũ tũtirĩ kĩndũ na tũtirĩ indo cia kuonereria maĩ. O ũrĩa twaheirwo rĩu tũikarĩte ũguo na tũtiraruga ciana itirarĩa. Gũkũ twĩna thĩna mũingĩ mũno tũtirethamba. By the way tũrecona ta nyau tũkoimagara tondũ rĩu maĩ ũraruta kũ magwĩthamba. Gũkũ Ngaibira kwĩna thĩna mũingĩ mũno kwanza wa maĩ. Andũ matirethamba maitho marokĩra ũguo na nĩguo kwĩna rũkũngũ. Tũkĩaria ma twĩna wiki ithatũ tũtonete maĩ na maĩ ma nĩ matũthumbũrĩte mũno kwaria ma. Kũringana na aikari makoretwo makĩrika mĩhuko-inĩ yao makĩria kũgũra maĩ kũrĩ arĩa marendia na mĩgogoteni ũndũ ũmwe na nduthi. Arĩa matarĩ na ũhoti ũyũ magĩtarĩria igĩrĩko iria maragerera kũmba mĩtũngi ng'ong'o kũgĩra maĩ kũndũ kũraya. Maĩ ithuĩ tũtingĩhota gũthiĩ kũgĩra kũrĩa magĩragwo. Tũrareherwo nĩ bunda mũtũngi tũrerwo thate kũrĩ wa gũka rĩngĩ na kĩbaũ no nĩwona andũ aingĩ matirĩ wĩra. Andũ aingĩ matirĩ na mbia icio. Gũkũ gũtikoragwo njũĩ hakuhĩ tuge atĩ nĩ tũrĩthiaga rũĩ gũtaha maĩ. Kũrĩa kũngĩgĩrwo maĩ nĩ Kagoto. Kagoto kau atumia nginya na atumia nĩ akũrũ nĩ mekũhota kũigĩra mũtũngi ng'ong'o mathi makagĩre maĩ Kagoto. Wakati hakuna maji wanatoka kama wanaenda kilomita kama 5. Tatha ici ndokire gũthandũra mbembe ndacirora ndarigwo ndĩraruga na kĩna nginya maĩ ndirĩ. Nĩ thĩna ũrĩa aikari aya mathingatĩte thirikari ya kaunti ya Nakuru kwarahũka na kũtuithania. Makiuga nĩ gĩconoko kũrengerwo maĩ hĩndĩ ya mambura ma thigũkũ. Twamũkaĩra mũtũhe maĩ maji ni uhai hatuwezi ishi hivyo. Thirikari ya Nakuru atĩrĩrĩ woi nĩ matũhingũrĩre maĩ tu maiga tũkue na maĩ nĩ muoyo na waskotha ici me hakuhĩ gũka gũthoma maĩ kwaria marĩ no tũkĩrehage maĩ tũgacoka tũkahingĩrwo. Matitũthikagĩrĩria tondũ o wa moria marauga nĩ thitima thũku nĩkĩ rĩu marenda tũrore nakũ ciana nĩ tũgũkĩendia tũkwendia tũgũre maĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma wodi-inĩ ya Kĩamaina gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Bahati kaunti-inĩ ya Nakuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Mami nenyotie